Thutha wa thikũ ithano cia gwethana na arutwo atandatu a airĩtu a cukuru wa sekondari wa New Nyaga ũrĩa wĩ mwena wa Gatanga, rĩu borithi nĩ mahithũkĩtie arutwo aya nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo kũrĩa marahingĩrĩtwo itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Thika. Na thutha wa kũhũngwo mahũri, arutwo aya nĩ metĩkĩrĩte kuonania kũrĩa maraikaraga, kũrĩa arĩa maramandĩkĩte wĩra maikirio ngono nĩguo gũteithĩrĩria na ũthuthuria makĩria. Sisi wasichana watatu wakaenda. The boys wakaenda wapi? Job. Na walilala jana. Jana tulikujiwa jana sasa. Juzi mlilala na nani? Juzi tulikuwa wote. Kwa vijana walilala? Tulikuwa wote. Wakagabu. Arutwo aya maugĩte tatu ao marandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba na acio angĩ maraikaraga nyũmba-inĩ ĩmwe na arũme. Nĩtũthire ĩmwe kwa ĩmwe nginya nyũmba ĩrĩa arutwo aya maugire marahetwo wĩra na twacemania na kuburi, na kumania na hau twathiĩ ĩmwe nginya kanitha-inĩ ũrĩa mũrutwo ũmwe augire mũmwandĩki athomaga na gũcemania nake akiuga mũirĩtu ũyũ ararutaga wĩra gwake akĩinũkaga. Oho aciari nĩ moretie ũthuthuria wa kinyi ũkorwo gĩtabanio na kũmenyeke arĩa maramanyitĩte mũgwate mararĩ na itanya rĩrĩkũ. Walikuwa wanaenda kwenye walikuwa wamepelekwa. Yeye alikuwa anasema walikuwa wanapelekwa mahali pazuri. Sasa maisha ikaenda ikawageuka. Sasa walipoenda kutolewa, walisema hata tulikuwa tumeomba, tumesoma Bible, ndio tukasikia mlango imegongwa. Kukataa kufungua, polisi wakachukua hatua wakavunja kioo. Kwa hiyo masaa venye walisikia dirisha ikivunjwa, walikuwa wamemaliza tu maombi hapo na wamesoma hata Bible. Juu hata wao walikuwa wamefika mwisho, ni venye walikuwa wanashindwa watatoka wapi. Juu hata huko walikuwa wamepelekwa, wakiambiwa rudini Thika, hawajui ni wapi. Agĩkĩra ũhoro we mũkonde na njĩra ya thimũ, OCPD wa Thika nĩaugire ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na no marathiĩ na mbere gwethana na ekwerũ erĩ arĩa metharĩte. Arutwo aya maugire ũmwe wao nĩ wora mahenereirie na kũmatwara mũtego-inĩ ũyũ. Gũkũ aciari mageciria ciana ciao ciĩ thukuru cigĩthoma, no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciana ici cioire magũrũ cigĩthiĩ kwĩyethera ũboco kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena Makongeni Thika, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.